Gavana Kimemia acakaĩte akiuga tabarĩra nyingĩ cia mũingĩ irũgamaga thutha wa kũingĩrĩrio ũteti ũtarĩ kĩene thengia yacio gũkorwo ihũthĩrĩte kĩgĩna kĩnene kĩa mũingĩ. Tuache contractors wafanye kazi yao professionally. When the professionals come from Nairobi, let them complete their jobs, do their jobs professionally. Mambo ingine tuachane naye. Oho, augite ene kandarathi ni marituhagirio wira wao ni atongoria eyendi aria thutha wa wira ucio kuheanwo macokaga na thutha na gwitia aria mahetwo wira ucio heheto undu uria augite ni mugaru wa watho na ndukuheo mweke kaunti-ini ino. Waro wa kuheanaga mbeca ati nigetha mundu ahote gwika contract mundu macio ni murenda gukumithia undu tai wira ni project yaku uri ho mbeca ciaku mundu macio mangi mukumugwa na muraigwa nao macio no mari na kuja ya thirikari torti maundu matikiritio thini wa sheria andu ni marute wira matena wasi. Gavana Kimemia aritie wari wa afisi-ini ciake tauni-ini ya Olkalau thutha wa kwamukira mwene kandarathi uria uhetwo wira wa gwaka wabici nene cia gavana thutha wa wira ucio kurugama kwa ihinda. Oho, augite ni kĩeha kuona atongoria amwe magĩtwarithia na mbere ũteti wa mwaka wa 2022 ithenya-inĩ rĩa atongoria acio gũkorwo magĩtungatĩra mũingĩ ũrĩa mahete wĩra kana arĩa mehokeirwo gũtungatĩra. Siasa ya 22 achane na hiyo kwanza. Fanya wananchi wetu kazi, tujenge projects, tufanye maendeleo, wananchi wetu tulio maskini. Sasa hii tumekuja kuletoa cold storages karibu 3 na tunaomba zingine 2 katika kaunti ya Nyandarua. This is what the politics we want to see. I want to assure you that we are on the right track. We have a good governor, as I've said. Na ile maneno ambayo yote ilikuwa inapangwa huu mwaka ni mwaka wa kuyatimiza ahadi. Tukifika mwaka wa 2022, hao watu watashindwa watasema namna gani? Ngiribotere Inooro TV kuma tauni-ini ya Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.